Thengi muno mundu gwitwo Wambui wa Macharia na Mũriki wa Mũchoki otogwa ita ndi guku tauni ya Nyahururu tugikiaria maundu megie maruni na horia biacara to kaingi nio kaingi makorogo makioya maruni kuhura njeki biacara ciao na torio aingi ao ni makoretwo magitahwo ni undu wa kwaga kuriha ka ni undu wa kumanagia na mathire macio kwihiriria na tukiri ha tukiaria na amwe ahuri biacara magutariria maundu macio mathiaga ate mamoyagera ate na hihi maruni maumanaga na ki na andu aingi niki gitumaga makorwo makiremwo ni kuriha maruni mao no tobina maitwa ma Amaretwa ne John Gechure na nde muruti biacara guku Nyahururu na ne tuonete andu mena mathina maingi ni undu wa gukorwo biacara ti njega ucumi ti mwega tondu iyo ni njira imwe ya gutuonia ucumi ndurathie wega ona thirikari yatwira ni kwega ni turona to wathi kuri andu aria moete maruni urakora matirahota kuriha nginya ona matahwo indo iria matahwo oria marendia auctioneer na matirona kwenderia koguo iyo ni indicator ya kuonania ti kwega koguo thirikari itu imenye ucumi wa bururi ndurathie wega. Thengi muno ucio ni uge waku no tuge uge wa muhuri biacara ungi no utaririe undu ucio wa mathire ucio tumahatagie na njira hana Amaretwa njitagwo Mbutho wa Nyahururu mathire ni maingihire muno na kiria giatumire maingihe ni bururi wahingicanire ati ona kaundu karia kanini urageria gatiri karehaga mbia tondu andu othe ona ungimarora Nyahururu magithie mathia ta andu mataramenya kuria marathi ni ora mathina maingihire uguo ri ndungihota guthie gukomba thire wiciritie ni ukariha ukomba thire no nginya uritahwo uguo ri tungihoya thirikari ino etige kuhenia andu ogo ni nyote ererwo ri andu othe ri matige kurora yuthi tondu yuthi ri ikoragwo rikitie cukuru no ni kuri aciari aria makoragwo nao makiriha cukuru na nio mahatiririkite riu ona ndirarigwo cukuru yacokwo to ni rayukwo mid term ciana igacoka naki na hihi andu aingi ni mataukagwo hihi mawatho maria marumbuyagia horo wa woi wa ngombo andu aingi matikoragwo makimenya mawatho mau ma gukomba mbeca gitumi mundu agithi gukomba akoragwo ena thina na akorwo akihope ati oya thire wene ni akuhota kuriha Thengi muno ngwihatukinya hau ni undu wa mahinda utawigwa akigwa ni andu aingi ni kuri andu aingi kana ni kuri gicunje kinene muno ki andu makoragwo makioya ngombo no magakorwo ringi ona matiri na umenyo uria mabati gukorwo makiriha ngombo icio kana ona kiria kingicoka kumirira makiria mangia kuriha ni undu wa mahinda ngoha nginya hau handu-ini ha tabara ya uge waku kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.